Muingi wa Murang'a ndũgũcama itata rĩa maĩ marĩa mekũgethwo kũhetũkĩra mũhunguru wa maĩ na ũrĩa ũĩkaine ta the Northern Collector Tunnel. Ũũ nĩ thutha wa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ Irũngũ Wairagũ kuga ona thengia wa waki wa mũhunguru ũyũ gũkorwo ũrĩkĩte, mũingĩ wa Murang'a ũkũheo maĩ na njĩra ingĩ, amu maĩ marĩa megũkorwo makĩgethwo kũhetũkĩra mũhunguru ũyũ megũkorwo makĩrorio mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Na tunnel nĩ thiĩte tondũ na nĩ ndĩku, tunnel nĩ ĩrĩkĩte, kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ gwĩkĩra pipeline kuma harĩa hetagwo Ng'ethũ gũtwara Gigiri, hau no hatigarĩte, na koguo kĩrĩa kĩeranĩirwo Murang'a nĩ community project, na nĩcio imwe irekwo ici tũrona tũgĩka tarũe wa gweta Maragwa Dam nĩ part ya community project iria thirikari yeranĩire na mheshimiwa haha thutha nĩoĩ, tondũ nĩ twerirwo maĩ magĩthiaga Nairobi Murang'a no mũhaka maheo project. Ona kũrĩ ũguo Wairagũ na ũrĩa warĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumbwo thũmbĩ kwa makĩria ya arimũ 26 cukuru-inĩ wa Murang'a Teachers College nĩ athathaũrĩte imwe cia tabarĩra iria thirikari ĩtanyĩte gũkinyĩria mũingĩ wa Murang'a maĩ nacio, imwe irĩ waki werũ wa damu, wenji wa marima ma maĩ gatagatĩ ka ingĩ nyingĩ. Tondũ nĩ twerirwo maĩ magĩthiaga Nairobi Murang'a no mũhaka maheo project, imwe nĩyo wa gweta ĩyo Maragwa Dam turenda gwaka is worth about 800 million, turenda kũmĩambĩrĩria twagĩa na contractor, tũrĩ na ingĩ na nĩ cigũkũ Murang'a, nĩ ũramenya gũkũ Kenya nĩ tũrekĩra sewerage at 1.2 billion, na tũrĩ na ingĩ ciĩ kũrĩa rũgongo ici cia Makomboki 250 million, Gatango nĩ twĩrĩgĩte kuo 270 million, Gatanga nĩ twarĩ kuo 300 million, mbeca icio ciothe ndatoto na nĩ ndoigire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ it totals to around 7 billion iria cigũkũ Murang'a. Twĩna irrigation projects rĩu, twĩna Mĩrira, twĩna mũkũrũ wa Nyagathanga, twĩna Nyanjĩgĩ, twĩna Mĩricho Mũrika. Kwa ihinda rĩa mĩaka 28 aikari arĩa makuhanĩrĩirie na damu ya Ndaka-inĩ matũire o metereire kĩranĩro gĩa kũgunĩka na maĩ ma damu ĩno kĩrĩa merĩirwo kĩhinge, ũndũ ũrĩa nginya ũmũthĩ gĩtarĩ kĩahinga, na gũkĩrĩ ũguo harĩ bata thirikari nene ĩtigĩrĩre aikari a Murang'a nĩ magunĩka na maĩ o ta ũrĩa aikari a Nairobi magunĩkaga na maĩ kuma kaunti-inĩ ĩno. Wĩira wa ma ũngĩtara mĩaka rĩu ĩrathiĩ mĩaka 28 kuma rĩrĩa Moi aronchire demu ya Ndaka-inĩ, na nginya thaa ici gũtirĩ mũndũ wa Ndaka-inĩ ũrigicĩirie Ndaka-inĩ damu ũhetwo itata rĩa maĩ kuma demu-inĩ ya Ndaka-inĩ, na tiga itata rĩa maĩ gũtirĩ mũndũ orona ũmwe wa community ũbenefitĩte na demu ya Ndaka-inĩ. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma cukuru-inĩ wa Murang'a Teachers College Maragwa, kaunti-inĩ ya Murang'a, niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.